Kuma mũthia-inĩ wa mweri wetano, thoko ya kahũa nja wa bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ hinge, thirikari ĩgĩthũrima marũa ma athĩi na endia kahũa nja wa bũrũri arĩa merĩkanĩte nĩo makoretwo makĩrĩra thigino ya mũrĩmi kwa ihinda iraya. No mũnini wa president akĩrugũria ũcokereria wa mĩhang'o ya wendia wa kahũa, anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũthingithia itanya rĩa thirikari rĩa gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ. Na serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni hii serikali ya William Samoei Ruto, na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. Sasa ni wakati wenu wakulima. Serikali imefanya yake, nyinyi sasa jukumu ni lenu, na waomba turudi mashambani. My ministry will work very closely with the Ministry of Cooperatives and with our farmers to ensure e-extension service is taken to the farmers. Mogarũrũku-inĩ marĩa matabanĩtio thoko-inĩ ya mũnanda nĩ gwĩtĩkĩria thothaitĩ na ciũngano cia arĩmi ciendie kahũa gacio kũrĩ agũri arĩa marĩ nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũrĩa na hau kabere warĩ wa athĩi na endia arĩa magũraga kahũa na thogora ũrĩ thĩ, ĩndĩ makinya mũnanda-inĩ gakaringĩrwo ndarĩ kũrĩ mũgũri ũrĩa waigĩrĩra mbeca iria nyingĩ. Gwĩtĩkĩria ikundi na ciũngano cia arĩmi thoko-inĩ ĩno gũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa bata harĩ gũteithĩrĩria arĩmi kwĩramatĩra thogora wa kahũa. Thoko ĩno ĩkoragwo na thũgũrĩ ya gatagatĩ ka ngũnia 7,000 na 10,000 harĩ o kiumia. Narĩkia narĩkania na kagwa gakwa katwarwo kwĩ kũrĩa gakũthiĩ, ngakoragwo nĩna access nene mũno na nĩna say ya kaũga gakwa thoko-rĩ na nja. Ũhoro wĩgiĩ thoko still ndĩrĩ ĩra perform wega, na nĩ tuona bado ĩrĩ o thĩ, na twarigwo atĩrĩrĩ, andũ acio maragũra kahũa ĩ, kaĩ gũtarĩ ũgarũrũku mararehe? Rĩu nĩ tũngĩenda kwĩra o wabici ĩyo yake na serikali ya Kenya Kwanza ĩkĩre effort njega ũndũ tũkuona bei njega. Na ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrakinya kũrĩa macinani kana mafactory-inĩ maitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ union ya gwitũ Murang'a ĩrathiĩ gũtũtarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyitana ta arĩmi a Murang'a Union nĩgetha twendie kahũa tũrĩ hamwe. Mũnini wa president ũrĩa waheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia riri wa kahũa anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ ndaya gũkĩra ũrĩa arĩmi merĩgĩrĩire, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgũthingithia kwĩhotora gwa thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩhi ma mũrĩmi maratwarana na kĩo gĩake. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote, so ni mzuri tupigane one year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. So hii watu iko katikati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa, hii watu ndio tunataka tuondoe. When they fight, we are there, we are properly dressed in proper combat gear to fight this war because it must be won for the good of this country. Mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ, mũcemanio-inĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta, thirikari ĩrabanga kwarĩra ũrĩa ĩkũiga keheri-inĩ ciringi 2.5 birioni cia kũgũra kahũa wona thoko yathingithio nĩ mogarũrũku marĩa maratabanio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thirikari ĩgĩkwĩra atĩ arĩa maratunywo marũa mecokanĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ kahũa gatinagũrwo. Thirikari no yongereire atĩ no nginya arũgamĩrĩri a ithĩi mehere mathagu-inĩ ma andũ arĩa marenda kweherio thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, mũnini wa president akĩnyitĩrĩra atĩ amwe makoretwo magĩtuma thiriti ciokora iria itũire ihinyĩrĩirie arĩmi. So it will be painful for everybody. For the marketers, it will be painful. For wrong society officials, it will be painful. But all that pain is worth it. The final beneficiary of that pain is the coffee farmer in the Republic of Kenya. Kũhingũrĩra arĩmi thoko ya mũnanda itemi-inĩ rĩa kweheria ndume ĩrĩa ĩkũagĩrwo ĩkoragwo ĩrigicĩirie nyũmba ĩno no gĩcunjĩ gĩa gũkinyanĩria mĩtaratara ya gũcokia riri wa kahũa, ĩndĩ arĩmi manyitĩrĩire atĩ umithio makĩria ũkonekana wona mendekithia mothe makinyanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya mũnanda ya kahũa kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.